My brother, my young brother, Bwana Kogi, Bishop wakwa, Bishop JJ, Bishop Muthe, my friend Reverend Mwangi Zakayo, ndaigua gũkũ andũ no mahunjie, Deacon Dama. Ageni othe a Kogi na arata a Kogi na andũ a gũkũ gwitũ Karangi na Mũndoro, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Agĩthiĩ ũguo. Asante sana. Ndakena mũno Kogi, I'm very proud of you. Na njokere ũguo Karangu akugĩte. Tigwa gũthiĩ tũkogĩte, kana tiguo andũ aitũ. Na tũtirĩ andũ a indo tiga ngaruya. Nĩguo. Tũngĩte ũguo gũkũ na Kogi ĩno nĩ ishara ya kuga andũ aya othe nĩ makwendete kana itiguo andũ aitũ. Niĩ hakwa I'm very very proud of you. Ndĩ ta mũndũ wonete rũgendo rwaku. Ona kwĩ arũgamĩte gĩthurano gĩa 2017 rita rĩa mbere MCA. Na Sofinga, Sofinga ainũkire nĩ eho na njuge Karangũ nĩ njugire Karangũ ndamũthaitha reke Sofinga arie tondũ itũra rĩrĩ Sofinga harĩa Kogi nĩwe father figure wa andũ aya no na makĩbinga na gũkũ no manyitaga akamacokanĩrĩria othe. Rĩrĩa Kogi arũgamire kura ciake kũigana ngĩmũhe wĩra wa Uwezo, e chairman wa Uwezo, na kuma hau rĩrĩa aimire matũra agĩthiĩ agĩtuĩka wa kumagara ngĩigua ndĩ very proud. Na nyina wa Kogi, nyina wa Kogi ũka haha tafadhali, tondũ he ũndũ ũmwe twĩnaguo in common na nyina wa Kogi, kathire kũ maitũ o he rũgongo nĩegũka tondũ niĩ na mamu wa Kogi no ithuĩ tũĩ Kogi atanahonoka na ahonoka rĩu mĩena yerĩ, koguo nĩndamenya karũgendo kau Kogi ona nĩũĩ hata wewe unajua nĩwamenya maitũ nĩageretie mũno na nĩwamenya nĩtũgeretie mũno twĩna maitũ. But I want to tell you something, I'm very proud of you kwanja nĩ ũndũ wa gĩko kĩu weka gĩa gwakĩra mamu wanyu. Nĩ mũkuona gũkũ gwitũ ũrĩa kũhana. Sofinga nĩ ũyũ ũgakahora nĩ nguonaga haha gũkũ gwitũ kũhana ũguo, ona nĩ nguonete ta andũ makĩharũrũka haha ngona ndera mũndũ haha mũndũ no agwe tondũ nĩguo gũkũhana. Acoka ngĩenda kũgwa ndarikana agũime haha ndona ngarũria ndona garũĩ no rũrĩa rĩu andũ a mũcoba ngwĩraga atĩrĩrĩ ona he kuonaga ta ĩrĩrĩ ũhoro ũharũkĩte harĩa rĩ tũngĩnyitithania bũrũri. No mũkĩmenya gũkũ tiguo kũru gũkĩra kũrĩa kũrĩa Karangũ aimĩte atanatuĩka wa gũkũ. Andũ arĩa matoĩ kũrĩa Karangũ aimĩte nĩkĩo twamũheire ũikaro gũkũ gwitũ. Kũrĩa kwao mwena wa Mathioya na hau rũgongo kwa Ngoni wa Thũita Kangema, handũ hothe hena kĩoro kũrĩa kwa Karangũ tiga mũrona gũkũ gwitũ kũhana, handũ hothe he kĩoro kĩa irima. Nĩ ndarigagwo tene mũno nĩkĩ gĩtũmaga harĩa hothe hena kĩoro kũrĩa Mathioya na Kangema nĩ hahandagwo mĩtĩ. Ndathire kuo ngĩrwo atĩ tondũ cioro ciĩ kũrĩa kĩanda waharũrũka na thibindi nĩ ũkũnindi kĩnyamũ gĩa gũkũhoria thibindi na Karangũ ũhoro ũcio no athibithicetwo nĩguo kũhana. No ũguo nĩguo gwitũ maya nĩmo matũra maitũ na njuge wĩra wa ma ũguo wa Mũcomba iga wĩta mũtongoria ndarĩ mũmbunge gũkũ for 10 years na nĩ ũndũ wa kawaida kũmicia andũ a gũkũ. Nĩndakena mũno na mũkũrũ, asante sana. Na nĩndĩramenya mũrũgendo ũrĩa mũtwaranĩte na Kogi. Kogi ũka haha, ũka haha, nĩũramenya i ĩ tũtiramenya we he ũndũ nawe tũĩ aca tũtiũĩ. Koguo Ngai Ngai gũtirĩ Ngai nĩ Ngai na nĩndakena mũno nĩ Kogi. Aca ndingĩriganĩrwo nĩ harĩa tumĩte. No anyite na mwanake ũyũ tũcokerie Ngai ngatho tondũ ndaigana ũndũ twĩ nawe nowe twamũhe atanahonoka neka atĩa nahonoka na nyũmba ĩyo ndirikana ũrekerire thitima ciĩkuo koguo no gĩtĩ ĩtarĩ na niĩ ngũgũtigĩra gĩtĩ gĩa ciringi 50,000 haha ũguo nĩ ũndũ wa karũgano karĩa kiumĩte na kũũrũ. Asante sana. Koguo andũ aitũ nĩ ndikwenda kwaria mũno no kuga tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra. No kuga tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra na tũthiĩ na mbere na kwendana. Bishop, ndũkananogio nĩ andũ aya, ũthiĩ na mbere na kũmahunjĩria no nĩ twarekana na wa mũcomba na mũtikae kuga nĩ kanitha tũrahũra. Hena watho ũrathugundwo wa kũlimit, yani kũ control ũhoro wa makanitha tũtigacokie ũhoro wa Shakahola. Kana he mũndũ ũrakenagĩra ũhoro wa Shakahola? Na niĩ ndaigua ũhoro ũcio watho ũcio na niĩ ndĩrona ta ũngĩhutia kanitha na ndaiga ndikũ support. No rĩrĩa JJ agweta ũhoro wa nyondo ndacenjia meciria. Na ndona he handũ watho ũcio hihi ũngĩthiĩ wĩke atĩ noguo wagweta na ngũcokerie ngatho. Maũndũ maya mawĩra mamwe tũrutaga ta mau manyu na maitũ ũngĩka nĩgetha ũganwo kana nĩgetha ũcokerio ngatho ona ndũngiuma toro kana tiguo? Nĩ watwĩra ũhoro wa mũthigari no mĩcinga ithuĩ no kĩnyamũ ta kĩrĩa gĩa Kĩmathi ona inyuĩ ahunjia at least gwitũ gathoreki kwa mũbea nĩ tũthikaga ahunjia kanitha-inĩ no harĩa ha priesthood hatirĩ nginya handũ ha kaburi koguo Ngai no arĩetha kaũndũ karĩa andũ aya magagũcokeria ngatho na magũcokeria ngatho wĩkĩ wĩ muoyo no ũtigage gũtũticwo nawe ta rĩu gũtinda ũgĩtwĩta tĩri na bishop aratwĩra tũnyite tĩri nginya mũtumia ũyũ haha wa Kĩrĩnyaga nginya atwĩta akui tondũ eciria rĩu ithuĩ tũragĩthiĩ tondũ tũranyita tĩri. No nĩ mũrata wakwa na nĩ aheragwo don't try this at home. Arĩa mũtoĩ bishop nĩ wa rika rĩakwa koguo he maũndũ tũkĩranaga ũguo mũno. Ndamenya aingĩ haha mũrĩ arata a Kogi na arata a bishop nginya Mankush ona niĩ ngwĩtĩkania nawe rũciũ ti Sunday koguo nyone kana twauma haha ũguo na ndũgacambithie rĩtwa. Koguo maũndũ maya mothe tũtũnyitanie ngwenda gweta kaũndũ kanini ndamenya haha hena andũ a gũkũ gwitũ mũciĩ na wa mũcomba nĩ wagweta ũhoro wa bara cia Mau Mau. We kuona Ngai na maitho ndirona ona hanini. My brother, my young brother Bwana Kogi, Bishop wakwa, Bishop JJ, Bishop Muthee, my friend Reverend Mwangi Zakayo, ndaigua gũkũ andũ no mahunjie, Dikoni Dama. Ageni othe a Kogi na arata a Kogi na andũ a gũkũ gwitũ Karangi na Mũndoro, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ageithiei ũguo. Asante sana, ndakena mũno Kogi, I'm very proud of you. Na njokere ũguo Karangu akugĩte tigwa gũthiĩ tũkogĩte kana tiguo andũ aitũ na tũtirĩ andũ a indo tiga ngaruia nĩguo. Tũngĩhete ũguo gũkũ na kogi ĩno nĩ ishara ya kuga andũ aya othe nĩ makwendete kana itiguo andũ aitũ. Niĩ hakwa I'm very very proud of you ndĩ ta mũndũ wonete rũgendo rwaku ona kwĩ arũgamĩte gĩthurano gĩa 2017 rita rĩa mbere MCA na Sofinga ainũkire nĩ eho. Na njuge Karangũ, nĩ njugire Karangũ ndamũthaitha reke Sofinga arie, tondũ itũra rĩrĩ Sofinga harĩa akoragwo nĩwe father figure wa andũ aya, no na makĩbinganaga gũkũ no manyitaga akamacokanĩrĩria othe. Rĩrĩa Kogi arũgamire kura ciake ya kũigana, ngĩmũhe wĩra wa Uwezo, e chairman wa Uwezo, na kuma hau rĩrĩa aimire matũra agĩthiĩ agĩtuĩka wa kumagara, ngĩigua ndĩ very proud. Na nyina wa Kogi, nyina wa Kogi, ũka haha tafadhali, tondũ he ũndũ ũmwe twĩnaguo in common na nyina wa Kogi. Eko kathire kũ maitũ o he rũgongo nĩegũka, tondũ niĩ na mamu wa Kogi no ithuĩ tũĩ Kogi atanahonoka na ahonoka, rĩu mĩena yerĩ. Koguo nĩndamenya karũgendo kau Kogi ona nĩũĩ, hata wewe unajua, nĩwamenya maitũ nĩageretie mũno na nĩwamenya nĩtũgeretie mũno twĩna maitũ. But I want to tell you something, I'm very proud of you, kwanja nĩ ũndũ wa gĩko kĩu weka gĩa gwakĩra mamu wanyu. Nĩ mũkuona gũkũ gwitũ ũrĩa kũhana. Ah, Sofinga nĩ ũyũ ũgakahora nĩ nguonaga haha ũguo gwitũ kũhana ũguo, ona nĩ nguonete ta ĩ andũ makĩharũrũka haha, ngona ndera mũndũ haha, mũndũ no agwe tondũ nĩguo gũkũhana. Acoka ngĩenda kũgwa ndarikana agũime haha, ndona ngarũria, ndona garũĩ no rũra rĩu. Andũ a mũcoba ngwĩraga atĩrĩrĩ, ona he kuonaga ta ĩrĩrĩ ũhoro ũharũkĩte harĩa rĩ, tũngĩnyitithania bũrũri. No mũkĩmenya gũkũ tiguo kũru gũkĩra kũrĩa Karangũ aimĩte atanatuĩka wa gũkũ. Andũ arĩa matoĩ kũrĩa Karangũ aimĩte, nĩkĩo twamũheire ũikaro gũkũ gwitũ. Kũrĩa kwao mwena wa Mathioya na hau rũgongo kwa Ngoni wa Thũita Kangema, handũ hothe hena kĩoro, ha? Kũrĩa kwa Karangũ, tiga mũrona gũkũ gwitũ kũhana, handũ hothe he kĩoro kĩa irima. Nĩ ndarigagwo tene mũno nĩkĩ gĩtũmaga harĩa hothe hena kĩoro kũrĩa Mathioya na Kangema nĩ hahandagwo mĩtĩ. Ndathire kuo ngĩrwo atĩ tondũ cioro ciĩ kũrĩa kĩanda, waharũrũka na thibindi nĩ ũkũnindi kĩnyamũ gĩa gũkũhoria thibindi. Na Karangũ ũhoro ũcio no athibithicetwo nĩguo kũhana. No ũguo nĩguo gwitũ, maya nĩmo matũra maitũ. Na njuge wĩra wa ma ũguo wa Mũcomba Iga wĩta mũtongoria, ndarĩ mũmbunge gũkũ for 10 years, na nĩ ũndũ wa kawaida kũmicia andũ a gũkũ. Nĩ ndakena mũno na mũkũrũ, asante sana. Na ndĩramenya mũrũgendo ũrĩa mũtwaranĩte na Kogi. Kogi, ũka haha, ũka haha. Ndĩramenya i ĩ tũtiramenya we he ũndũ nawe tũĩ, aca tũtiũĩ. Koguo Ngai gũtirĩ, Ngai nĩ Ngai, na ndakena mũno nĩ Kogi. Aca ndingĩriganĩrwo nĩ harĩa tumĩte. No anyite na mwanake ũyũ, tũcokerie Ngai ngatho tondũ ndaigana nĩ twĩ nawe nowe twamũhe atanahonoka neka atĩa nahonoka na nyũmba ĩyo ndirikana ũrekerire thitima ciĩkuo. Koguo no gĩtĩ ĩtarĩ na niĩ ngũgũtigĩra gĩtĩ gĩa ciringi 50,000 haha ũguo nĩ ũndũ wa karũgendo karĩa tumĩte na kũũrũ. Asante sana. Koguo andũ aitũ, nĩ ndikwenda kwaria mũno, no kuga tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra.